osombure thini wa wadio ya iria ine na gukorwa gitumenyi bia hihi kwa hinda riri ni maundu mariku marathi na mbere mugaru na mali ya mathi aga na mbere hindi ya twatongoragio ni councilor thini wa ishigo cia ward karibu sana thengi muno ni ndoka kwa Inoro TV aya munyire no kurathi na mbere iri ni kwega ni nyambe juge ni dake na ni gukorwa Inoro muthenya wa muthi na juge jitago David Kabatha imeteo iria ini wadi kurea matera na anojita kwa kajura ni kukoro dira kiri kajura mbele ya kithono kira kira aliho na imete itura lita kwa iho waki vegi umono na mta da kumenya hihi hediria itura liri ato kura gio ne kajura li na liri ato gulio ne MCA li na kulina wadhani wa matura dhini wa counties li hihi nyo na kulina odhii wa anabele mugaru na olia kwa liha uwo kafe leke juge tutionete udumune nituonete maudume ya kama githi na abere naone badu no kulina complaint ukikore tutukiona todo idia tuwali councillors totana hitu kikatiba mwaka 2010 ne gutiali na abesha taige hili kumuthenya omuthi na kuhuguo ugaruru kura tuonete ni ati tuwagiru ukuo tukiona mauduma iki no mame maiki tutihotete kuma achieve niudwa itumimwe taa tida kukoleto na gusha nile ikoleto onyiri tuko na mauduma iki magesho kana thula tukana warovigi gusha nishirali kwenye turo nile budget nila hetu kiliolu na hii kuli na muihoko wa maudugu kuroma ige bie na adere na ajireli ya hii iagiri ile na noto edago koroto kimenya hii kana kwa hii dalele budget hii diyo meri wetano ilali na gusha nile budget hii hetu kitioli hii wadio tole tairi ya nile tuwabe turoleo kata kate kanyi gilia shika untini ya nile ni mauduma liku marone kile masho kana dhani uduwaki ina kukua ugita kinyiti Mbele nonya bejuge niwega hali MCAs mwiko hitokia budget. Todu mieliwe, taliu mieliwe tano hema uduma ikimono maracho kile na thudha. Todu tuwarula mwena wegi project zijaishi yali jorote, tama farafara, maher centers, maramekuo, project itashia mai, mauduma chumothe ni maru ugambile. Nataka umutogoli umunitu ui, ati kahidaka umieliweo. Onali unalikyo dauga nithaiki niko saina budget hiyo talikoro nikulagi nina stero niti ilagi ili kahida gaka leshe chuchweke nishia choka treasury modulo kore kwa kiumi ya ni mwana nchi wa kawaida nino oliogi na kuhubu umili etano ilali ushoka kunene muno thutha othi wanabele ini wairi ya ini onaharima odi mara magithi ini wanyiri tukikwala wa ushoka na thudhali ture uga ni maudu bali kumatana hoteke kamarafa ti ukuro mekitu kwa hidari hitu hudile meniwe etano ilafa ti ukuro ikite maudu tamaliku dhini wawadio maudumungu mara mara ina efekti nene muno ni maudume gie tafi vitali kukoro itali na dawa tali ngitu wa ukwira windows kana windows wagu inweka kuga mauduma ma mirimu ni mahutiti adu na ajirane nene muno kulia machinani adumena mirimu bali bali tali umagi ita dawa kulia vitali ni ukakoro ina ulitumune nene muno todu kulia no bills chia thivitali tulakoroto kikahara vio muthenya michi itiganite ni udua efektiwa ya dawa kuhosho ni udua umu ikiuga ulacho kilie itura ilito na thudha muno na muno muno mafara ya mara tothi yagira burani jelele na uguo na ukolo burani uina hefara farashioro teto hivi yagiru hiko hefa itura limu elita kulea thege ini jirika kuthihara abia muru walimu thuluita kupita jogu ino ili ya ini na farafara ya unani hokahu waka umu lagirio wagui ugakora ni uhoro mujitu muno todu farafara yo ni thuku na nari hiru ukule litho deke na imu iladide inge ni uduwa besa chiku ukule itali saini yugu kwa niku gato doru badzi dini saini toru tuetele ide kuona maumiri la hii maidu isho shio degiri na abele ii ito wakilo kuona maumiri la mega todu nari utuki molie aduwa ma saini ilu ukuru tamawira machio nongi nyameke na speed todu kahidaka uka nikalari kajitu muno na nigeza onatana kikinya githiru na wiki kikiki haku humono kinyabuke kufujua maudumachu mwode matane kwa maikoro magiko na itumatike kulia dhina kiko uwa nikuga onatona mauduma mwe mateke kike dhini wawadi tila nite kaunti ni anye tutige koro hituri na kiuli ya kinene aikari ya nyele todo ni moe hihi budget dirahe tukitio kana tuku gake ee no ni makini na blimu ila maraki blimu budget ni tuwe ya hitu kina tuigwite guche nyelege koreto liho kata katika MCS na governor wanyele na tuka uga ona tuka uga bara ichi na chuno utroni ya itali ijeka todo wagoi bara ya kilibu ni yetura kakiharu na tuko ona odo ushio talimuwa todo wadu ona kugegea adu matinai uithania adu ni kwa nalilia marana giria ligeza mwanaichi wa kawaida atike kukulia vena na liu ono kikoruo ditura guchania na hawe tutiagiru ugotuma bare ya kinyire kinya mwanaichi
atuke ni akuhimiri kakule machinani Metoro nile tukimba hau haa ukuriosho wa dhini wa wadi na utujire dhini wa otobure dhini wa kaunti ya Nyeri na metoro nile governor wa kaunti ya Nyeri agitaguroka na kigwetuo tomwe wa atoguria ala magukoroma gitoguria kampinti ya jibiri dhini wa gishiko vya gata katika afuruli ya noto ede kumenye nyumuli atoguria dhini wa kaunti ya Nyeri uhoroshe mua mukiri tena ajire hanatia ewa goi thegyu wakoi nimewe kwa magukwira tukirola adetweo wabele juge ni gatho he president wafururi uhuru wa Kenyatta na niwe gasiro kuga nitwagiriwo kuhe president witu uhuru wa Kenyatta gitiyo tondu aiga kinya kurota mudu fulani tariu warorotire mheshimiwa governor wa Nyeri nitwagacha akorwa agitongoria kampeni ya president thine wa Nyeri nitwagiriwo kumihe gitiyo na joke juge muno makiria itura rere ni nyumete de iria ni jadi ile otoni ko tutidanagia na adu ona rewi takore to de gitidi wa bere matire na thina na gukorwo de to agachagwa oro tetu ali ali timu ya gutongoria maundu ma president thini wa Nyeri na tama, na ni makore to make munyitirira na njira nene muno na matire na thina ona hanini na ni makenetu ni uhoro ucio ni ngiaria uhoro wa iria ini wood inwa matira Nyeri County. Okay, turonete kwina haro kwina ndithikano nene iria acokire kihorira gatagati ka governor na MCAs thiini wa county yo atongoria matiganite to MCA thiini wa county yo ya Nyeri na oithuĩ turacoka turekira wĩira atĩ rĩu nĩ acagũrwo akorwo agĩtongoria ũhoro ũcio wa jibiri thiini wa gĩcigo gĩa gatagati ka angĩ ĩhĩ nĩũrona ta atongoria anene a jibiri mangĩtĩkĩra gũkorwo makĩmũhe gĩturwa ta kĩu thĩinĩ wa ũtongoria wa jibiri angĩkorwo arĩ na mahĩtia makũigana wambere wa ngũi no njuge andũ makorwo na mawoni matiganĩte na mbara ĩyo tondũ nĩtũramĩrorire mũno mũno wa ngũi nĩtuonire MCAs ma MPC governor na mbara ĩyo gĩcoke kiuma hau ĩgĩthiĩ kũra senate na ngũi tũkĩrorera TV nĩ kinya inoro na mĩtambo ĩrĩa ĩngĩ yothe tũkĩona gavana mathambia mũthuri ũcio makiuga ndakĩrĩ na mahĩtia na agĩcoka we agĩũka akĩra MCAs ndarĩ na mbara na mũndũ na macaine nĩgetha wa mwananchi wa kawaida atige kuumia kwoguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kahinda gaka ti kahinda ka mbara wa ngũi twagĩrĩirwo kũhe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo andũ acio arorotire na ndigwĩciria uhuru wa Kenyatta nĩwe president witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ũkĩre auge nĩ wa ngũi ũgũtongoria hana atarorete na twagĩrĩirwo kũmũhe gĩtĩo na tondũ hĩndĩ ciothe onakorwo nĩ Jesu ũrekĩrirwo ho no nginya kũngĩkorwo na complain cigana ũna nĩ twagĩrĩirwo kũmũhe gĩtĩo na tũthiĩ na mbere na tũmenye ona gĩtĩ kĩu araheirwo na gĩikarirwo nĩ mũndũ ũngĩ o wothe na kwoguo tũmũhe gĩtĩo na tũthiĩ na mbere no ndũ wĩna bata mũno haha gakatĩ kahinda ka mbara wangũi twerekeirwo nĩ kaũndũ karitũ mũno harĩa mbere gĩthurano kĩrĩa twerekeire no kĩritũ na nĩ tũrĩ na opposition ĩrĩa ĩho ya kodi atũrakĩmenya andũ arĩa mũtũhũranaga nao twĩ mwena ũyũ ũngĩ wa jubilii na arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ wa kodi no mareharĩria gaka ti kahinda ka mbara wa ngũi na no njuge niĩ hakwa nĩ tũkenete tondũ uhuru wa Kenyatta ona nĩ augĩte nominations iria igwĩkwo na makauga na deputy wake mheshimiwa uhuru ruto atĩ gĩthurano kĩa jubilii igwĩkĩte nĩ IEBC na tũkona gũgakorwo na waragania na gĩtĩo na kĩhoto kwoguo tũkauga andũ no nginya hĩndĩ ĩmwe hakorwo hena mũndũ ũikarĩire gĩtĩ fulani handũ ithuothe tũthiĩ ithurano-inĩ andũ arĩa makwenda kũhũranĩra itĩ mathiĩ ithurano-inĩ gĩthurano gĩkithio nĩ IEBC kĩrĩ revo mũndũ ũrĩa ũkahota na wangũi tũmumia thutha nĩgetha tũhote gũteithia uhuru kũrĩa mbere ona kũrĩ ũguo kũrĩ andũ atongoria amwe matarĩ maraigua ta maiganĩire nĩ ũndũ wa atongoria arĩa marakĩheirwo kana maragwetirwo marĩtwa mao nĩo magũkorwo magĩtongoria kambĩini cia jibiri thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte ona to mwena wa ũcio wa to mwena wa central hihi ũngiuga atĩa igũrũ rĩa arĩa mataiganĩrĩte nĩ andũ arĩa president marakorirwo magĩcagũra wangũi ithuothe tũtingĩiganĩra na ũcio nĩ ũhoro wa ma na andũ marĩ mawoni mwanya mwanya na nokĩo ndauga hau mbere ndauga niĩ ndarora na woni wakwa nĩ atĩ tondũ president we mwenyewe mena deputy wake na nĩ athuri tũhete gĩtĩo na nĩ makoretwo magĩtũtongoria wega niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tondũ nĩ matwacuĩte ithurano igũkorwo irĩ free and fair na igwĩkĩte nĩ IEBC twambĩrie kũiganĩra tondũ ona korwo nĩwe wekĩrwo rĩu wangũi tũkĩrĩ nawe na nĩ tũrenda gĩtĩ harĩa nawe wekĩrwo we niĩ ndiganĩra na niĩ ndekĩrwo ndũiganĩra na tondũ nĩ tũrerwo level nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ free ithurano nĩ ĩgũkorwo kĩrĩ free and fair ithuothe twambe tũiganĩre haha tondũ ona twambĩrie wangũi kũrũĩra nyũmba thĩinĩ mbara ĩrĩa nditũ mũno twetereire nja kwoguo ingiuga
mudu taraiganira iganire kira kina fatahano kuja tugure president witu makikicho go mato washuete na tulondire kinyawiki yegi friday mekuria bomas makiuga ithurano igwikithio ni IBC na IBC ni tukimitikiti wa ngui kugo tu twitikira ithuothe na tuiganire kwa dagike eno na tuthithurano ini ithurano iko ile free and fair na no ginya wa ngui ngithurano ini umenye no ginya mudu mwakahotwo na uri ungiahotane iyo ni uhoro wa fact kugo tuthitu tuyoguo bora ithurano gikoro ki free and fair na tuiganire wahotwo witikire wahotana witikire geta bururi uthi na mbere nigeta tutikore muno ja wa county ya Nyire ri nsocoke kuri account ya Nyire babe tutigana uhoro wa Jubilee hanini torore maundu maria hihi magwetetwo ni atongoria aya maigire iturwa ini tugeta gavana maundu maria orotete gwikira aikari a Nyire hihi makinyite ha leke juge wa goi digetwa kuga juge jarie muno uhoro wa iria ini no tuonete maundu mamwe mateketo na mangi maingi ni meketo na muno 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 twathi gutuire tukona maundu maria ta hindi yo ndakwira mieri itano ira na effect nene muno ta hindi ngiuga wodi wa area ini he mai mera ni iru malaria ya gatondo aumite mutitu magokira gatondo magathi kinya area itura rita gukagotha na maundu macio mothe makoretwo marugamite hini ndo wa mieri iyo budget ira koretwo irugamite na ngucani no onete ri kuonene na utongori ucio ago itukona rimwe utaguka wega bara igituika ni kunene hamuno atagatika MCS ya ramali makirikuo na ona korona ni hobugite akoro ni muri na issues na mundu twa tugikoro issues na to gutwi ha studio kesira ni twagirwo guikara thi na twaranirie na nigetha maundu mara me na issues mahote guthi na mbere no ngeta kuga to woria maundu maingi ni tonete ni magikitwo tafarafara na utika kukirio mamwe badu magitigari ite maiki ando makiari yohoro wa farafara vini wa kaunti ya Nyire wiguwa hii mate taniodo wa farafara ya kumaha na gudhi hana no hii hedele ya mbubuge wangi shuko kukia ubugerari yohoro wa yoka iwa ni ya mekiri ya dhirikali nene kana nyeuga horoshi ofdufati ukoro kiroro ni dhirikali ya kaunti oro hii ukora guo ole wako ligibia aikari oyo mo Kenya wakawaido oyo guito wajikuli agihota gati ya kuminya farafareno ni ya dhirikali ya kaunti farafareno ni ya dhirikali nene nigeba hedili ya ala nigena kamye hii nuwa fati ukuru wa kiulia agoi hadu hau ni hali ni kiulia kiu nikiega na hadu hau ni hali tu todu wajikuni ya kore tu nathi ina muno todu da kore tu wakime nya na kidu kira kia getu ni kidu gita kwa civic education agoi tu haituke katiba mwaka 2010 nikuli maundu maigi muno maumirire maundu mamwe tukero ni national government mana mangi makiri county ini na farafara ta issue ni koretwe ri issue nene muno na nonyende kuheana example na farafara ya itura riria hutitie yumite karatina kana tuge handu hetagwo jabu ikamba togwe gathira igathi kinya kagoshi university yukimiwe na farafara leo ni koretwe na ngucanio na njiremwe kana eri engi na uria tuwe ni ya national government hatukwenda kuria civic education ireho kuri andu tondu nino ngorwo ngimenya agoi farafara fulani ni akuna no mwananchi wajiku ndari arakinya kumenya tugutina civic education uhoro wegi CDF thiini wa icigo cia ubunge no urathi na mbere na watwira wewe umite thiini wa wadia iria-ini iria-ini hihi kou ri kwina wira wa CDF ona kana andu mateithikite na basari thiini wa gicigo kiu kia ubunge riu agoi icu iyo ni nditu muno tondu mathina mamwe maria ta mundu umwe ukoretwo macinani na ugakorwo na andu uhoro wa thina wiku macinani na thina ucio ni munene na uhoro wa andu kwaga githomo agoi ni kindu hete gitio muno na ngakiiga mbere ona ria ngoretwo tongoria ini ngoretwo ngirora githomo na gukihe mbere to githomo na ukingihota gutwara muci na mbere na gitware kinya itura na mbere no maundu megie maundu macio megie CDF wagweta no turi no turi bado matiri marakinyira mundu na fiu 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 wathi uria wina thina kugo no juge kwa tuonetio tiganu munene kahinda gaka na kahinda kare maraga uteithio cio raraga gukinyira mundu uria wagirire niki wiciria ago ikorio na ukoretwo na thina ngitwa kuga tondu twarora kamiti imwe iria iri kuo itirathii macinani kuria thini fiu kumenya wajikura wina thina kabitha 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 na ndu cio tukona ago yutari mwega
kogo ni kwaga gukinyira mwana icio ri kawaida kuria kamiti eriho ikaga gukigira kuria thine viu igethe hote kumenya viu viu mwana ola wina thina ni uriku bana kigina gya tumia thine wacigo ciao bunge kwina kigina kya beuzithi na andu aria mari na mawathe mwana wakwa ni kuria tumia magiro kwa mama igeni moyo kigina giki mwana ucio no marugame mauge ni kuri na no badu wa kimata ibeti yake ba goi no magene kuri no tu no ni no juke wega wa goi juke onakio gitire kiraikira machinani kuria fiu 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 kabisa todo onakoro besa icho iyo kuko ni kwagite gukoro cingirite igakinyira mwana icho ra wakawaida ndirago go todo goreto ground na tukoreto na nduku na ni wahutia uhoro wa youth wa goi agoi kwina thina bururi uwitu na wewe haha inoro inyu muthenya wo muthi no youth itu ina thina kuria machinani todo ado ito ni matho mire na yuthi diri na diri na mawira icio ya mawira besi jitawa gata cia US of art itiri bado irahutia yuthi iria yagirire kuhutio kuria machinani ugakora ado ito akorone ana kia nduthi ana kia ingi medete kuruta wira na hinya muno no bado besi icio bado itira makinyira sera kumakinyira niki wishira wagoi ni utongoria todo utongoria na njire todo ulikane uyu ni weyathi kana wigirireki wakwa ni de beuje de di wapisini cio ngamenye hihi gukorogia mukira mbeca ici hihi ni wigirireki wa atongoria te ni wigirireki na njire no ni wigirireki wa muyuthi ucio guthi kubuata no ngoi muyuthi angikorwo atakumenya ri okay angikorwo atakumenya mbeca icio iri haria ri tukona ta kwa gukoragwo na andu na civic education kana mutongoria fulani agakorwo na group nigetha kana ageta andu aka organize muchemanio ageta andu yuthi icio magetwo makerwo kwi mbeca ici na kuri mbeca ici na kuri ici na no iguteithie na ungithihana na uthihana na uthihana nigetha iguteithie kiko mafati ukoro magithomithio nogu matithomithagio yes matikore to magithomithio tatuira wewe mutongoria mwena ucio ri andu a mafati ukoro magithomithio na njira iriku ni hindi ria methini wa makanithai ni macokanirio ri mafati guthomithio na njira iriku ni mafati guthomithio kinya makanithaini no muno muno ni ndarora ngui ni magirwo gwitagwo kinya tu seminars yuthi egetwo tongoria makabanga kaundu ringi ni itura fulani tarifu for example juge ta iria ine kuria nyumite kwina location ni 13 na location ni 5 no kuvango ringi akorwo ni location ni fulani ni guthoma muthenya uyu na mero maumire na matiri thina ndo na yuthio matiri thina mero maumire magiandikirwo marwa makanithaini ni mekumira maumira ni getha macoke maheo civic education na mero uria mangika to ngoi gutiri kindu kiruta mundu gukorwo atoi ni horo wa ma no tari uko ukwe acio matoi beu jithia acio matoi ri urathio gakora kwina atongoria tawe uwe kwina kigina giki hando uwe gifati ukorwo gikiguna beu jithi no hihi wewe mutongoria ucio ri nduri urakinyukia ikinya ria kwira beu jithia ya umirai muthi mugeke u kana ukimatetere kuria atongoria moke mathomithio hihi wikite ati ngoi ri ngeretie tondu kuma ndakorwo itari gitini andu acio tukoretwo na nitukoretwo tukigeria haria tukuhota no ngoi hari thina mukoraho mutongoria uri mutongoria no tari gitini niwe kuria andu aria mari itini maikarire ari mugicongoria andu bado kuria na bara ingi tondu ni ukwirwo ni urahura mundu uri gitini nake ni akumira na bara ingi nene muno kuguo no hakoretwo hari haritu no no tukoretwo tukigeria hihi gukimera machakaini kuria twathii kana handu haria hangi ugakigeria guthii ugikimataraga na hihi gurubuini ciao ugagithikuo ukageria kumatara uria mangika uguo ni kuga kwa ihinda riri mbeca citi irateithia aria mabatie gukorwo magiteithikana ngoi mbeca icio ititeithitie andu na njira iria ingigweta ha aya ni tugukiria urimi mwena wa Nyeri muno muno ni kuikaine na urimi wa macani nina meige ni marimaga macani na no tode kumenya thirikari ya kaunti iyo ri iteithiriirie arimia ya kugacirithia urimi wao na njira iriku agoi thirikari ya kaunti ingitua kugwetwo na akorwo ndikoretwo ndigitinia njuge ndi umwe murimi umwe waku kana muikari umwe waku iria-ini ni gukoretwo na mathina bari bari na itura ritu nirio urimi toguo wauga na ni kurimagwo kahwa ukarimo majani ndio ni alivia ng'ombe na ni mali mara indo cia hotikacha hotikacha ni mboka waru na indo ingi cia gwiteithia kindu kiria thirikari ya kaunti ndingiuga hau igeretie ni kugeria kunyita miradi ta ya maai tondu ago ingitwa kwaria ma itura ritari na maai ona kana handu hothe hangiaga maai gutiri undu ungioneka wigi urimi koguo ni uria nyonete hakwa ni ati ni makigeretie gwikira maai tari project iyo ndakwira riu yeri gatondo nitukikinya title la yakwa kuri na kundu kungi kwina mathina mangi maingi ma maai na project nyingi iki kiria tungiuria kinya kaunti tondu riu tikiri wabici ni ati maai ni muhimu muno thiini wa matura maai tuone
mageri yevi ukinyali mageri ya hiyo appeal kule county kule governor na kule executive na kinyali dasi yale yale makiri kuo mwone matura mochi umale maigi mwone ni magi ya maa ito ucho niko zeno nago ito tali mbuna dideira ula na kuina zina mai ula akura mudu oze no buwara uga itula li ituli oze togo dakwe la itula reini ya ugwari horo wano kone mai macho male kiro maga tono kule itula leta kule ya kahachu kumo kule ya kahuru kumo kule ya kudogwe tako kaza izina itodo kule mweno ugewe tako agatudu kudogwe tako keja ini kuduku kwa za kutili na mai na wago ima chonimu kinya maudu mara tura kwa mako weta kumuli kwa ngeza wajiko uli uli kule ya zi aote kutahidhika Mwantula ni kule maguwa vegia wa masani na kawano watu ila kwenye olimi wa boga kwenye olimi wa nyanya nesho nido ya shikura kwa hina meri menini ikedio na igika hado hii ni kule nado kwa jaga mweno shio wa nyiri ya kwe didushi alimi marima kashia kukuraga na ihenya hii ni kule thoko wiku ina thoko na kinyani kule thoko matau nini manini manini kuhithi ni liwa konta hizi ni kule na thoko hapa na pale kuina thoko ugatauni kutileka thoko na ni ugokora kinya kuhulu udisaidile kule antimia mathode kete tuche ni meda gili hizo shia oku do itula leo litule ketuga ni kule thoko na muna ya karatina thoko yonayo kwa dagi keno dirilarika na adwa edia athoko ni mako liru mabete kuma kuruto thoko ini onigeza yako na makatuwaru hadu kado na haa wago itoondagia na opportunity no njede kwa pilu kinyatu kule national government todoto kweo initito ni national government tapadhali kinyatu wale goli yale maliko ona no njede kulia mwechimu wa uhuru wa kinyatu tuhete kiti omu na odagi keno ahe kahila kau to kweo kolu etuike akuli ikio todo adwa itumena zina munu tali wago kweta ilo kula na liu wona bule yo ya ula atumi ashi wa maitu na lea gime kumaku korona zina mwiki munu nige na mahota kukatho kwa imeyo ya wata kumataiza mfuta niki kigira giyaba kwa yoreke kado ena miaka mige kumahidire ya abiriria guwa kwa niki kigira giyereke mko hii hadu hawe na kiligo na nikio tawosho keli haha na nikio da api ukimia gwe na chino government hile nyite te horero na kono ni uhuru wa kenyata ni akairo muno ni atogoli ya igi kona kita fadhali liwa igiri ya toere kile gizu igiri ya thokwe no hitu to ati mahota adu mahota kutaifi edhile idoshi tuwali horo wa shoshi ya kukura na ihenya ni ihenya na kwe diore watu ira kukwe na adoko kinya mikirini ya faratumia ni kukura kumakiedia na ni uhoro wama no troli ya kai ili shishikura gyo kukushita kukura goshi enyi gyodo shigitua rodhini wa county ili gichika gunia duage na waya mate indike hii kibesa ako yeno shono mufako ugiuka soko yodakwe na karatina korono elike kuhuni kuo ili ushio iki koro ugi tuwaro karatina karatina ni soko nene muna wagonyo kulirika na soko yonareira kuniwa nene muna thini wa Afrika soko ya karate open air market na ido hicho lila ito aletu kwa duma umaga mkuru wa ini maka uma kirinyaga maka uma na hukumie na atetu agi maka uma kinyanyiri na kieni maguka kukula ido siya oku na kukuo kiuweo alimi matisi kuwaga marastu wa raja wa akaunti siyo kaa kukulidu oku ii ii mkune wikiuga nono kulea duwa nini kulea na kia nini mefa agite kuu nyonaga makiruta thuko makuu na makaruta aboga magatu wala ikabaili kana kudu kukua goi atodoshi nukuleto ni mwega hawa watu ilo horobe igie mifago ya maeri hii mwena wanyiri ni kweja kwa malima mamae mwena wanyiri especially mwena wake nini kulima udutamashio makweja malima mashio mamae maboa holes lakini onani ona itakiumete mwena oshio na onyede kulia udoshio ni ukwenda kurona ajirane na wago itodu maaini takwira ona maaini mezu water is life ligeza maimashio na magejo kule kutali kule maima tagioneka mahote kweju nigeza aduma ito mahote kutahidhika Thank you muno nitu wakena muno nidu wa uka kwa Inoro TV na tulehoka hii maudu basi otuari ya di maivu o no mudu hado na wayagu kura hii ni hagi ya nao mibio wadho kwa ya karati na hii kukireka tadu hali ado igi muno maadhikiri ya gado shia mwanya nidu wa uka kwa Inoro TV madhama ito ni maine kila magu koro dhini wa direct ito kimule ka dhini wa gishigo county ni ya nyele ishigo nyige shiao buge wadi nyige shiishigo nyisho shiao buge na muno makiri ya wadi ya ilia ine kore ya toigwa maodo no maradhi na bere ona kutuika ni mahani tetamne kudwiti na tuko kihoka kudu wabaja tino ya nyele kukoro egi kihe tukio na kukoro li ubesa ni kure kere dio maodo maya kukoro li umagigidi na bere ulia kwa geri detu ya to weka na wikaratu wikaratu ya tere ilia na to la shuriti ya maidhama itutukio ni olea kukorogi dina mbredi ni wa county iyo gado shemwanya yudu wao nyita ni wa kugi kujoni kia morogi ya dhamu waja o domwe na direct ya mdenya wa umudhi huwaini okunyita ni anamudhoni wa mkiri o domwe na kenu wa kura ya dhini wa